Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu, Akenya erĩ arĩa nĩ aruti wĩra na kambuni ya ndege ya Kenya Airways mũciĩ-inĩ mũnene wa Kinshasa bũrũri-inĩ wa DR Congo makoretwo mahingĩrĩtwo nĩ gĩkundi gĩa kĩmbirarũ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya Kenya Airways, aruti wĩra aya erĩ maikirio ngono nĩ maabitha a rũhonge rwa mbirarũ tarĩki 19 mweri ũyũ, magĩkwĩrwo kwaga kuonania maratathi ma kũrĩhĩra igoti mũrigo ũrĩa wabatiĩ gũthiĩ na ndege ya Kenya Airways tarĩki 12 mweri ũyũ. Kenya Airways yugĩte aya erĩ mathiĩte na mbere kũhingĩrĩrio mũgarũ na watho kuona igoti nĩ rĩathanire marekererio. Kambuni ĩno ĩkĩhinyĩrĩria atĩ ndĩamũkĩrire kana kumagaria mũrigo ũrĩa ũrekĩrĩrwo nganja. Thengia ya kũgeria gwĩtetera, aruti wĩra aya erĩ nĩ manyitirwo magĩtunywo thimũ ciao na kũhingĩrwo, ũndũ ũrĩa kambuni ĩno ĩmenereirie na njĩra nene, rĩu ĩkĩenda aruti wĩra ayo kũrekererio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri o ta ĩno, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri na maũndũ ma nja ya bũrũri Nelson Koech nĩ amenereirie gũikio ngono kwa aruti wĩra aya, akĩenda thirikari ya bũrũri wa DR Congo kũingĩrĩra ndeto ĩno. Koech augĩte nĩ mũgarũ na watho wa kĩmabũrũri rũhonge rwa kĩmbirarũ kũhingĩra Akenya aya thutha wa igoti gwathana marekererio, akiuga ndeto ĩno ya aya gũcogera wagagu gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.